Kahinda ka mĩaka ĩtano ĩrĩa ĩhĩtũkĩte mũingĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua nĩ ũrahĩte gwakwo kwa mabarabara, ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte nĩ ũmahũthĩirie mĩtũrĩre yao ya o mũthenya. Rungu rwa ũtongoria wa Gavana Francis Kimemia, matũra maingĩ nĩ magunĩkĩte na ũthondeki wa barabara, ũndũ ũrĩa rĩu ũhũthĩirie arĩmi wĩra wao kuona magetha mao nĩ makinyaga thoko ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩu nĩ kwagĩrĩte tondũ ona nduthi kũrĩa itũraingĩraga igathũkanga mũno nĩ ũndũ wa bara gwĩkĩrwo mahiga ikamondo, rĩu gũtirĩ na marima, nĩ tũrahota gũthiĩ wega. Ona arĩa tũrakua nĩ marauga rĩu Kimemia nĩ arutĩte wĩra mwega tondũ barabara matirathiĩ makĩrũgarũgagia ũrĩa mararũgarũgagia. Nĩ ngenete nĩ tondũ wa mbeca iria itũmĩtwo nĩ thirikari cia ũkũria. Nĩ tuonete thirikari ya Nyandarua mawĩra marerutĩte, nĩ yakĩte mabarabara, thibitarĩ nĩ irathiĩ na mbere, ona andũ nĩ maranyua maĩ. Gũkinyanĩria kĩroto gĩake gĩa kũnyitithania matũra maingĩ na barabara, wĩra ũyũ ũkoretwo ũkĩrutĩka wega nĩ ũndũ wa macini iria Gavana Kimemia erĩga kũgũra, na nĩ kũhĩtũkĩra ũteithio wa bengi ya thĩ kũrĩa makĩria ma kilomita 5,000 cigredĩtwo na ingĩ makĩria ma 2,000 cikaigananio. Na kuona kaunti ya Nyandarua nĩ yũĩkaine mũno na ũrĩmi, barabara nĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa Kimemia erutĩire gũkinyanĩria ndeto ĩrĩa ĩkenetie aikari a gũkũ na njĩra nene. Rĩu tũngĩhoya ona maũndũ marĩa mangĩ matigarĩte, barabara iria itararikĩra mahiga ithiĩ na mbere na gwĩkĩrwo, na nĩgetha itũra rĩkũre biũ. Na tũgakĩmũhoera ona ihinda rĩrĩ araka campaign, andũ metĩkĩre kũmũhe kura na nĩgetha acoke arĩkĩrĩri wĩra ũrĩa ararutaga. Kile ninaweza sema ni kufurahia Nyandarua, nikisema Gavana yetu akanyangia hapa bila amekanyangia. Atongoria gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtio kwagaga kũingĩria ũteti mũno makĩria rĩrĩa aikari a Nyandarua marateithio na waki wa mabarabara gatagatĩ ga tabarĩra ingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.